Mũtharaba-inĩ atũra gorogotha andũ ake mone, naguo mũgambo wake rĩu nĩ kwanĩrĩra ũkĩra andũ ake macoke kũrĩ we. Rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena, nakĩo rorete ũthingu akenyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena, nakĩo rorete ũthingu akenyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Ai, ai. Nocio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ ang'ĩre nda yake kĩara takataka-inĩ, ũguo nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika, makerera mĩtino na gĩkuũ. Nocio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ ang'ĩre nda yake kĩara takataka-inĩ, ũguo nĩguo andũ akwa mekĩte makandirika, makerera mĩtino na gĩkuũ. Rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena, nakĩo rorete ũthingu akenyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga tino ya muoyo ũyũ. Rorete kũhonoka ũcio nĩ kwĩmena, nakĩo rorete ũthingu akenyarara, na wendaga muoyo wake nĩaũhithaga aũhonokie mĩtino ya muoyo ũyũ. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki agĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki agĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca, we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Yeah. Wombire thĩ ĩno nũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. Wombire thĩ ĩno nũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũgĩ wothe akũgocage. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki Mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu hatogoro itĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua citirĩ igana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani ingĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua citiraigana ĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani ingĩgakinya haha ĩ ngoro yakwa goca Jehova ndũkanariganĩrwo. Ndanacirĩrwo kũninwo Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ ĩyo mũkwa kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũrania mũhatũri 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 Ngai wakwa wanahatũra mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩwe ndagũtua. Ndanatarirwo thikũ thire Ngai wakwa ũkĩatũra hĩndĩ ĩyo mũkwa kwa maciraga Ngai wakwa ũkĩgarũrania ndanatarirwo thikũ thire Ngai wakwa ũkĩregana niĩ ũgĩũka ũkĩndiũkĩria mwĩhoko nĩci ũkĩhe ihinda rĩngĩ mũhatũri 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 Ngai wakwa wanatũra mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩguo ndagũtua. Ndanagũmĩrwo nĩ mathirĩ Ngai wakwa ũkĩhatũra hĩndĩ ĩyo ndehingagĩra ngarĩra nĩwokire ũkĩgiria maithori mũhatũri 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 Ngai wakwa wanahatũra mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩguo ndagũtua. Nĩ maingĩ wananjĩka Ngai ona ndihota gũtarĩria ciugo cia kanua itingĩigana kuga ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire mũhatũri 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 Ngai wakwa wanahatũra mũhatũri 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 Ngai wakwa nĩguo ndagũtua. Na githĩ to mũthenya oro ũmũkĩaga ĩ ũmwe tu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩ mwene indo ũkagegerwo Ngai arĩkia gũthamaka garũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ ĩ o kĩmwe tu rũina rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu Arĩ gũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩra na kũrĩa ũrĩ one wega. Niĩ nĩ njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩ gũkĩaga mũthenya ũtahana ũrĩa ũngĩ thikũ itihanaine thome wangia no ũke gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkĩiria nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩondo ĩ kĩmwe tu. Ndatũire tana aerikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga rĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Cio haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka. Hĩndĩ ĩmwe Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩeha kĩnene nginya agĩthiĩ agĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie amu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte icoki na matamu ihoreragia mbarathi na ũhotana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka na ihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire arĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome kaĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia rora Matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithia. Icoki na matamu ihoreragia mbarathi, na ũhotana wa Ngai ũhoreragia ngoro. Ĩrĩa yurĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka, Ngai horeria ngoro ici icũrĩtwo nĩ hinya. Icoki na matamu ihoreragia mbarathi, na ũhotana wa Ngai ũhoreragia ngoro. Ĩrĩa yurĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka, Ngai horeria ngoro ici icũrĩtwo nĩ hinya. Ah. Thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ. Thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga, citingĩkaria ũru ona ũmwe igũrũ ritũ. Cingĩmenya nũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩrirĩria kũmũmenya imũtungate. Acio metagĩrĩra kuona ningĩuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩngĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Yeah. Ndaiga wĩra meterera kuona ngĩthira, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ndathima ndiganĩrie, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona ningĩuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩngĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Haha nĩho hangenagia. Ndũkanamakio nĩ arĩa maragia ũru waku, matiũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndũkanamakio nĩ arĩa moragio kahararĩ, matiũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndũkanamakio nĩ arĩa moragio gabutorĩ, matiũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũrekereria, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio metagĩrĩra kuona ningĩuka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩngĩũra, gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ayubu ahowerwo rutha nĩ ngoma, nĩageririo na igeria rĩarĩ iritũ. Ũkakĩmwĩra ndũtirike Ngai, na nĩ ũrona rorete gũkũraga. Ruo-inĩ rũu mũratwaragerera, thiĩ na mbere kũgocera Ngai kuo. Macio we ũrona ta megũkũnina, Ngai akũmahũthĩra matuĩke ũira. Andũ arĩa Ngai endete nĩamageragia, na igeria rĩtarĩ rĩa gũkĩmanina. Ona ikonde cia Ayubu rĩrĩa ciahire, we no amũgocagĩra ruo-inĩ rũu. Ruo-inĩ rũu mũratoragerera, thiĩ na mbere kũgocera Ngai kuo. Macio we ũrona ta megũkũnina, Ngai ekũmahũthĩra matuĩke ũira. Ruo-inĩ rũu mũratoragerera, thiĩ na mbere kũgocera Ngai kuo. Macio we ũrona ta megũkũnina, Ngai ekũmahũthĩra matuĩke ũira. Ndĩrirageria ũtonga niĩ ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga ndĩrirageria ũtonga niĩ ndĩgĩre na indo mũtũrĩre-inĩ ndatũraga oyaga mũno Ngai anjigue ahe ũtonga ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o. Ndacingiha muoyo kĩingĩha nĩngiuga njoke higo cia mahiga njigĩre indo igũitikaihwo njoke nyandĩke awocimeni ndacingiha muoyo kĩingĩha nĩngiuga njake higo cia mahiga njigĩre indo igũitikaihwo njoke nyandĩke awocimeni ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o ndaheo ndikomaga oi ndikomaga ndikomaga nĩ mĩhang'o. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie atĩ nĩ aroka tũikithanio. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie atĩ nĩ aroka tũikithanio. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira ta mbura. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ĩikithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkauraga ta mbura. Wonderful. Mũroreri wa Kameme TV ngĩhoka atĩ ngoro yaku nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrathimagwo ũrĩa yakwa ĩrathimĩtwo tondũ tũkĩrĩ na Sammy K gũkũ thĩinĩ wa studio citũ. Nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthakĩra gũtũnengereria nyĩmbo ciake iria twendete ona nyĩmbo cia aini angĩ arĩa twendete mũno mũno makĩria nĩ mũthaki njorua wa nyĩmbo nĩ aproducĩte nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria. Sammy, kwanyu nĩ ũrĩ gĩcagi kwanyu nĩkũ kana waraikara kũndũ kũingĩ? Katuge niĩ gwitũ gũkoragwo flyover. Nĩ flyover? Flyover nĩ ndikũĩ nĩ gũkoragwo na mboga nyingĩ. Ĩĩ, na waru. Na waru. Ĩyo cash crop ya gwitũ. Kũu nĩkuo nyumĩte niĩ. Yeah. Okay. Na hihi rĩ watira wanjirie kwĩra mwaka wa 2008 nĩguo warutire rwĩmbo rwaku rwa Rwĩmbo mbere. rwakwa rwa mbere. Yeah. Alafu hau rĩu thabarĩ ĩgĩthiĩ na mbere atĩa? Wakorire atĩa wĩna studio? Nĩ njũĩ wanakorwo kũrĩa mwena wa Simba Center na nĩ gathabarĩ no ũtũhege gakuhĩ hanini. Reke tuge ndauma gĩcagi rĩ ndokire ũguo ndokire by the way niĩ gũka Nairobi ndokire njuhĩrĩire rori ngĩũka ũguo ndokaga gũcaria wagĩrĩru kũndũ gũgwĩtwo Ngatarũ Ngai na reke njuge ngĩthĩnĩkĩra kũu mũno ũguo ngĩgĩaka mĩako korwo ndĩ njama wa mĩako ngiuma hau ngĩandĩkwo ndĩ caretaker shamba boy ngĩruta wĩra ũcio nginya rĩrĩa Ngai okire kũndeithĩria kũndũ gũgwĩtwo Runda nĩkuo ndarĩkĩirie wĩra. Ngai akĩona mũndũ anga nĩ athĩnĩka mũno kĩrĩu ndĩmũteithie kĩ ndĩmũrore na ritho rĩa tha. And I think hĩndĩ ĩyo noguo ndokire kũruta rwĩmbo rwĩmbo rwakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo ndokire kũruta no Ngai agĩgĩteithia kĩndũ 2012 nĩguo Ngai okire kũhe rwĩmbo rwĩtagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ na rũgĩgĩka wega thĩinĩ wa ministry. Rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa wamenyekire naruo. Nĩruo ndamenyekire naruo. O ihinda rĩrĩ rĩothe ũraruta wĩra wa shamba boy wĩ kũrĩa caretaker ũrĩ ona kĩheo kĩu thĩinĩ waku nĩ ũraigua nĩ ũratindĩkwo? Yeah, mũno. Na kũu mwena nĩwonire hihi mũndũ ũngĩ kũnyita guoko nĩgetha akũingĩrie studio rwĩmbo rwaku rwa mbere warekondire atĩa? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ ndaheirwo Mbeca nĩ mũthuri wĩtagwo Mr Kang'ethe, no wanyandĩkĩte. Nĩ eragwo mũno nĩ ndĩraina kũu, nĩ ndĩratinda ngĩina kũu. By the way, Ngai agereirie tu kairĩtu karĩ kamwe karĩ hau ũguo. Gakiuga, akĩra rĩu ũrĩa wakandĩkĩte, "Kuna jamaa anakuanga huko anaimbaga kama Mũkũrinũ si?" Koina ta Mũkũrinũ, wainaga nyĩmbo irĩkũ? Ndendete Mũigai wa Njoroge mũno. Ndendete Mũigai wa Njoroge mũno na John Ndũng'ũ nĩ ndamwendete, so nĩ ndainaga nyĩmbo icio mũno na gwĩciria kairĩtu kau Ngai agĩkagerera karĩ o mũberethi nĩgetha ngateithĩka. Rĩrĩa mũthuri ũcio okire akĩnjũria na akĩnjũria kana nĩ ndĩ nyĩmbo ciakwa, ngĩmũinĩra rwĩmbo rũmwe, akĩ nĩwe waheire mbia ciakwa cia mbere cia kũingĩra studio. Ciarĩ cigana? Ciarĩ kĩndũ 15,000. 15,000 to 17, ngĩririkana wega, no nĩ aheire mbeca ciatũmire rĩu kumanagia na hau nani ngĩgĩtiga wĩra, atĩ ndatiga wĩra atĩ nĩgetha njũke nyine nĩ ngũhiti nĩ ngũgĩa mbia. Ĩyo na nginya kũbuka mĩgũnda atĩ rĩu nĩ wahiti. Wabukire mũgũnda kũ? O gĩcagi kauga ũigĩrwo handũ tondũ ũrona nĩ ũkuona mbeca. Jehova nĩ aroka. No gũtiarĩ ũguo. Gũtiarĩ ũguo. Kwĩna andũ aingĩ mokaga thĩinĩ wa ministry. Ndĩmĩtaga ministry tondũ nĩ kũgocithia Ngai. Amen. Tondũ ũngĩingĩra industry rĩ, industry no ĩke ũndũ o wothe, no ũke ũgarũrũke ũrainaga o wĩini ũũ, no mũndũ wothe ũingĩra ministry-inĩ okĩte ecirĩtie nĩ kũrĩ egũkonete mbeca, meciria macio mũndũ nĩ agĩrĩire kweheria. Ndĩraria mũini ũrĩa ũroka rĩu for now, ona angĩkorwo nĩ ũinĩte nyĩmbo ciaku, kaina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ, ta rĩngĩ itirathiĩ, eterera, nĩ kũrĩ ihinda rĩa Ngai na nĩrĩo rĩcama, yeah. Waruta rwĩmbo rwaku rũrĩa rwatũmire ũmenyeke mũno makĩria na gũproduce na gũthakĩra andũ arĩa angĩ rĩ, wanjirie rĩ na hihi studio ya mbere yarĩ kũ? Ndokire ngĩandĩkwo nĩ mũndũ wetagwo James, etagwo Pastor James, anyandĩkire gũkũ Simba Center, studio ĩtagwo Planet Records. Hau nĩho ndokire ngĩambĩrĩria kwĩrutaga ũhoro wa kũrekondi. Nĩ anyonagĩrĩria tũgwĩka ũna, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ, na reke tuge Ngai agĩteithia ngĩkĩhana nĩ ndaingĩra ũguo mũno. Hau nĩho tũkire gũcemania na kanda ĩtagwo Karũa, nĩwe Karũa, Karũa Jason. Yes. Karũa Jason. Nĩwe mwene studio ĩtagwo Mercury. Rĩu nĩ okire tũgĩcemania nake. Karũa nake gatũraga kehũka gũkũ kendagia barubu. Ngirobu. Ĩ, barubu. Nĩ marĩ anga nĩ marĩ na ihinda iritũ. Ĩ, rĩu Karũa Ngai akĩmũteithia mũno. Karũa ena gwa gũikara no niĩ ndirĩ, so Ngai agĩteithia, ngĩambĩrĩria gũikara gwa Karũa. Rĩu nĩkuo ndathiaga, tũgathiĩ tũgakoma tũkĩinũka ũguo, tũgathiĩ tũkĩendagia barubu Jogoo Road, tũikaraga Kayole, tũgathiĩ tũkĩendagia ũguo barubu ũguo, tũkaingĩra handũ hothe barubu ũguo na kĩ ũguo, na Ngai agĩtũteithia mũno makĩria. Hĩndĩ ĩmwe ũguo twecirie twĩna Karũa no tũige, no twĩke harambĩ, tũige studio. Mũgĩka harambĩ? Tũgĩka harambĩ. Mwamĩkĩire kũ? O Kayole. Tũgĩka harambĩ na Ngai agĩtũhe mbeca, tũkĩenderio tũindo twĩho. Twarĩ na mũndũ wetagwo Titi Solomon, ndigana Titi Solomon. Nĩ njũĩ Titi Solomon. Yes, no watwendeirie kĩrĩa cia mbere nayo studio, tũkiuga rĩu tondũ tũratũrĩte Planet, ithuĩ tũgĩũka tũgĩta studio itũ Mercury Mercury. Records. Planet na Mercury. Ĩĩ, tũkiuga tũkũmĩta Mercury na ĩgĩka wega mũno. Nĩguo Ngai okire agĩtũhe favor, tũgĩthaka rwĩmbo rwĩtagwo, ngĩthaka rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Wĩkĩte Magegania, ngĩthaka Ngai wa Ihinda Rĩngĩ, ngĩthaka Gĩcũrĩ rwa Milka Jambi, ngĩthaka rwĩmbo rwa Paul Waigancho. Ciothe nĩ Ĩ, hit. Ngai Nĩ mahinda hit. mothe, yes. Ngai agĩteithia, rĩu studio ĩkĩmenyekana. Ĩkĩambarara. Yeah. Aha. Nĩ ũkugĩte nĩ wecirĩtie hihi wanjĩrĩria kana kũina rwĩmbo rwaku rwa mbere nĩho ũgũkorwo ũkĩgĩa na bũthi kana na mbeca na ũkorwo nĩ wa stabilize, no ta tũtarĩrie nĩ ha wakorirwo rĩu ũgĩkorwo nĩ wa stabilize kana mbeca nĩ cianjia gũka ũrĩa kwagĩrĩire. Gathabarĩ kau nĩ wakorirwo ũgĩthiĩ gwĩtwo handũ kũina, andũ makarigwo Sammy Keino, nĩgetha rĩu ũkorwo uge atĩrĩrĩ, ona no ũhote kwĩrĩhĩra rent wega, no ũhote kũrĩa wega ũtarĩ na Nĩ hĩndĩ kũhacũ. ĩyo, nĩ hĩndĩ ĩyo. Oh. Hĩndĩ ĩyo ndaina 2012 ya Ngai wa Ihinda Rĩngĩ. Rũu nĩ rwĩmbo rũrĩa ngwĩciria rwatũmire menye mũndũ no ahutie mbeca cinyitanĩte, mũndũ no ahote kũrĩha nyũmba, mũndũ no ahote kũrĩha nyũmba ũtegũ struggle, yani Ta rĩu nĩruo thumbũrĩtwo rwĩmbo rũrĩa rwekire wega. Rwakumĩririe. Yeah. Na gũ produce, arĩa produce nĩ hihi nĩ wamarĩhagia kana no gũikara thĩ mwaikaraga thĩ mũka? Arĩkũ aya maraina? Ĩ. Reke tuge andũ acio othe nĩ marĩ thirĩ wakwa. Nĩ ũkũmarandũrĩra haha. Irũngũ ũndĩhe wĩkĩte magegania, Waiganjo ũndĩhe wĩ Ngai mahinda mothe, Milka Njambi ũndĩhe Gĩcũrĩ, na niĩ No ũrĩa ndingĩkĩrĩhia. ũkiugire rĩ, nĩ ministry, Jehova nĩ njũĩ nĩ akũrehete na njĩra ingĩ. Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩ mbere na kwaranĩria na Sammy K agĩtũtarĩria thabarĩ yake nĩgetha akorwo akinyĩte hau na gũtũinĩra nyĩmbo icio. Nĩ akoretwo na thabarĩ ona atanamenyeka, na nĩ thabarĩ arathiĩ na mbere agĩtũtaragĩria, na ndĩrakwĩra atĩ thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra wĩtie rwĩmbo rũrĩa rwa Sammy K wendete na gũthiĩ na mbere na gũtũinĩra, na tũkĩrĩ na DJ witũ ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Koguo twĩna tabarĩra njega mũno mũno makĩria, na ngakũririkania ndĩrĩ ona mbeca ciringi ciaku 150,000 ndĩrakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno ũngĩhota gũkorwo mbeca icio i ciaku nĩ gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa paybill, ũgekĩra 5703131, account name ũgagĩkĩra ĩta Pata, nacio ciringi ũgekĩra 100. 5703131, account name nĩ Pata, na ũgakorwo ũgĩkorwo na ciringi 100. 5703131, account name Pata, nacio ciringi nĩ 100. Ngakũnengereria mbeca ciringi 150,000. Tũnengerie mũhotani witũ wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ, na rĩu nawe ndĩna ciaku ngũigire ciringi 150,000. Na ndĩrenda ngũmenyithie ciĩgiĩ Ginland Housing Development Company Limited, rĩu arĩa marugũrĩtie project njerũ mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Mena broti kwambĩrĩria ciringi 200,000 mbeca baribari, na mũgũnda ũyũ wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre. Na kũrĩa mwena wa Rĩmuru rwa Mbũri mena broti cia 500,000, na onakuo nĩ kũirige. Juja Farm kwĩna broti cia 650,000, na nĩ manyitanĩire na Equity nĩgetha makũhe mĩeke ya kũrĩhaga o kahora o kahora matakĩrĩ utakĩrĩ na stress. Na no buku broti ici na ciringi ciaku 650,000. No ũkorwo ũkĩaranĩria nao kũgerera namba yao ya thimũ, nĩyo 0742 819 000, 0742 819 000 kana 0724 252 828. Ofici ciao imwena wa Githurai gĩa 44, igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza, ngoroba ya kana, room nĩ 408. Nĩ Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Sammy K, nĩ njũĩ rũgano rwaku tũtingĩrũnina na kahinda kanini. Thaa ici nĩ rwĩmbo rĩkũ hihi ũrugũrĩtie, rũrĩa rwerũ rwĩ riko riko, na nĩ maũndũ marĩkũ ũrarutĩra wĩra? What are you working on? Nĩ njũĩ wĩna studio, nĩ njũĩ nĩ ũbundithanagia ngita na maũndũ mau mangĩ mothe. Reke njuge ndĩrakoretwo ndaruta rwĩmbo rwĩtagwo Ndingĩriganĩrwo, na ndĩna rwĩmbo rũngĩ rũroka, na ndĩna collabo nene mũno. Nĩ gũtwĩra nao? Gekorwo ĩ surprise, gekorwo ĩ surprise, no nĩ collabo nene. Ndũgũtwĩrĩra haha thĩinĩ, ndũgũtũhe exclusive? Collabo, we andũ meterere collabo nene. Nene gwĩ ĩrĩa mwĩna na Sami, tondũ ya Sami nĩ ekire wega. Yes, na reke tuge ona Sami bado still tũrĩ ona collabo ĩngĩ. Ĩngĩ. Ĩroka. No hena ĩngĩ. Nĩ ya gũkũ Kenya kana nĩ bũrũri wa Kenya? Nĩ ya gũkũ Kenya. Mũtumia kana mũhĩrĩga wa Ibrahim? Mũhĩrĩga wa Ibrahim. No ti wa ti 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 wa kabira itũ. Wa kabira itũ yani. Awa ha. So ti yani ti wa rũthiomi rũrũ rwitũ. Rwitũ. No nĩ mũkabira wa Kenya, no ti rũthiomi rũrũ Ti rũthiomi rũrũ rwitũ. So nĩ nĩyo ĩ bara ĩgĩũka. Tweterere. Yes. Wonderful. Mafanzi makwendete mũno makĩria. No nyende ũmere ũndũ ũmwe, mũndũ angĩenda gũkwarĩria, angĩkuona kũ thĩinĩ wa mĩtambo, mũndũ akũbukaga atĩa, na ũmageithie, ũmere kaũndũ nĩgetha ũgĩtũtige na rwĩmbo rũu rwaku Ndingĩriganĩrwo. Niĩ reke njuge ngoragwo kũrĩa studio S2, tũkoragwo kũrĩa Mwiki Kasarani, nĩkuo tũkoragwo tũkĩrutĩra wĩra ũcio wa mwathani. Na mũndũ angĩtwenda, ũngĩũka Mwiki Kasarani, ũrie tu mũndũ wothe gwa Sammy K nĩkũ. Nĩ ũkuonererio. Nĩ ũkuonererio. Ngoragwo handũ hetagwo barabara ya Deliverance, Deliverance Road, handũ hetagwo Dambaki ya. Na ngeithie mafans makwa mothe, nĩ aingĩ mũno, nĩ andũ aingĩ mũno mũno. Ngai wa mwe mũrathime, team Sammy K fans yakwa othe, Ngai wa mwe mũrathime mũno. Facebook kũrĩa mtandaoni nĩ ũkoragwo? Yes. YouTube ĩtagwo atĩa, ma subscribe? YouTube ũthiĩ kwanza subscribe hau ũguo Sammy K, nĩ ũgũkora Sammy K. Mekĩre skiza, thikũ ici tũrateithĩka na skiza. Ũsubscribe, wĩkĩre skiza, wĩke maũndũ macio mothe. Kũrĩa mwena wa Facebook njĩtagwo Sammy K Kinyanjui, nĩguo ndĩĩtaga. Ũngĩenda kũ join team Sammy K fans, nĩ gũkoragwo Sammy K fans. Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ ũkũmĩkora kũu ũguo, yeah. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria Sami nĩ gũka na gũkorwo ũgĩtũthakĩra nyĩmbo ciaku. Na mũrori wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩkĩrathimwo na nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Thabarĩ nĩ yarĩkĩra tha tũkũrehagĩra aini arĩa wendete mũno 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 makĩria, nawe ũkĩigua thabarĩ ya Sami ndĩkoretwo ĩhũthũ. Nawe wĩ hau, ndũgakue ngoro. Angĩkorwo wĩna taranda, ndũgakue ngoro na ũthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Ngai nĩ agũkorwo agĩgĩkũrathima na akarathima taranda yaku. Na tukĩrĩ oho, hihi nĩũĩ andũ anyu kana arata ona arĩa wendete mũno no magũtiganĩrie, no Ngai wiki wendo wake ndũrĩ mĩhaka, atwendaga hingo ciothe, mahinda marĩ mothe. Rĩrĩa mũndũ arakũhũrĩra thimũ, no arathimagwo nĩ rwĩmbo rũrũ rwa Kaba Kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Sibisa, rũkorwo rwĩta skiza tune yaku. Nĩ kwamũkĩra rwĩmbo rũu Kaba Kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Sibisa nĩ kũhihinya *811*5 hash, *811*50 hash, ũgakorwo ũkĩgĩa Kaba Kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Sibisa. Nĩ *811*50 hash, ũkagĩa rwĩmbo rũrũ rwa Kaba Kwendwo nĩ Ngai rwa Jimmy Sibisa rwĩta skiza tune yaku. Kaba kwendwo nĩ Ngai, wendo ũrĩa ũtathiraga mũndũ na kwenda coke akue kana kũmene ũguo, no Ngai ũrĩa ũtakuaga ena wendo andũire ngekĩrĩra kwendwo nĩwe gwĩ betha na thahabu. Niĩ njĩtagwo Jimmy Shibisha, naguo rwĩmbo rwĩtagwo Nĩ Kaba Kwendwo Nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *811*50 hash. Ati ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku, ũhihinye *811*50 hash. Kaba kwendwo nĩ Ngai. Mũroreri wa Kameme TV, rĩu reke nengerie Sami K Mwaro atũthakĩre rwĩmbo rwake gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV. Mũrĩmi wa mũgũnda, hĩndĩ ĩrĩa twakũhanda, nowe wiki ũmenyaga kĩrembeka tĩri-inĩ. Ihinda rĩakinya, Ngai akoiria mbura ya kĩmera, kĩrĩa handĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe. Ũguo noguo kĩrĩa tũhoyagĩra hitho-inĩ, Ngai nĩacokaga agagĩtua kĩrathimo na akegocithia, ndũrĩrĩ cikamũtĩa, arĩa makuĩte ngoro makehoka Ngai makĩria. Nĩ tũrabatara kĩrathimo gĩtaraitheka ta kĩrĩa Ngai arathimire ana. Ihinda rĩakinya, Samueli agĩciarwo, kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ. Nĩ tũrabatara kĩrathimo gĩtarahithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire ana. Ihinda rĩakinya, Samueli agĩciarwo, kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ. Nĩ tũinamĩte ngoro na tũkorwo nĩ hinya rĩrĩa tũthĩnĩkire na kũgirĩka kũingĩ, tũcitũ cirorania kaĩ Ngai wao ekũ, tondũ mathĩnĩko kaya matiganĩirie.